Ciumia nini thutha wa kũrũgamĩrĩra Gavana Mike Sonko igongona-inĩ rĩa kũneanwo kwa riboti ĩgiĩ ungumania kaunti-inĩ ya Nairobi, makĩria hĩndĩ ya ũtongoria wa gavana wa hau kabere Evans Kidero. Minista wa kĩgĩna Danvas Makori nĩ arũgamĩtio wĩra kwa ihinda nĩ Gavana Sonko. Makori ũrĩa ũrũgamĩtio wĩra hamwe na mũrunawe Ekaya Alumasi ũrĩa nĩ abithaa mũnene thirikari-inĩ ya kaunti, ĩrĩkanĩte gũkorwo akĩaranĩria na arata hakuhĩ Kidero ũrĩa ũkuruhanĩtio na kũra kwa mabirioni ma mbeca cia mũingĩ. To the best of my judgment, Kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũkinyanĩria kaunti-inĩ, gwĩkuruhania kwa Makori na aruna Kidero kwaya gũthararia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ kũra kwa ciringi birioni 21, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Sonko gũtacũkia ikinya rĩa kũhamũrithia erĩ aya. Kũhamũrithio kwa Makori gũkĩte arĩ gwa kũhahũra kuona ararĩ ũmwe wa abithaa arĩa maronekete gwĩtĩkio na njĩra nene nĩ Gavana Sonko. No kũrĩ ataaramu a kĩũteti ũndũ ũyũ ũkĩte arĩ ta njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na rĩciria rĩa gũthararia ũtongoria wa Sonko. Nigetha andũ mahote gwĩtigĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo no aingate mũndũ mararĩ close ũguo, ararĩ trusted na ararutaga wĩra mũrutĩre ũrĩa ararutaga, na nĩoneka na ihĩtia rĩmwe kana merĩ, na tũtirakiuga ena mahĩtia, nĩ gũkĩrĩ na investigation ĩgwĩkwo rĩ, ndĩna mena itũmi ciake iria iratũmire amũingate. So it will work both ways, atĩ angĩkorwo no aingate mũratawe rĩ, nĩ kuga ona ithuĩ tũtirĩ kĩ, tũtirĩ hega. Rĩu andũ nĩ megwĩtigĩra kungumia. Kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa mũnini wa Sonko Polycarp Igathe mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ, kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ihuhũkanio cia ũtongoria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Sonko gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya minista mĩeri 3 thutha wa gũkorwo mehĩtithio. Nairobi rĩu ĩhanĩte tarĩ yo Kenyatta National Hospital in terms of mbeca iria ikuo, cartels na tenders na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra. Ũguo thaa ici kũruta wĩra Nairobi nĩ kũritũ. No reke njuge for the first time niĩ nĩ ndĩreciria Sonko, Governor Sonko nĩ anjĩtie kuona marima kũrĩa mararĩ. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩkoragwo ĩkũrĩirwo maitho na njĩra nene kumana na kĩgĩna kĩrĩa yamũkĩraga kuma kũrĩ thirikari nene, hamwe na gũkorwo ĩrĩ mũciĩ mũnene wa Kenya. Gavana Sonko akĩoneka kwĩnyitia mũthiori harĩ kũhũrana na ngukumi ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhotomia mĩrutĩre ya wĩra kaunti-inĩ. Korwo no ahote ndagetĩkĩre mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka deputy governor akorwo athurĩtwo nĩ national government kana erĩtwo nĩ Jubilee nĩwe gũthura, o we mwenyewe athure mũndũ aramenya nĩ ekũmũteithia wĩra, tondũ nĩwe wĩna mandate ya kũdeliver pledge iria aheanire Nairobi. National government ndĩrĩ pledge yaheanire Nairobi ta governor. Cartels citirĩ pledge ciaheanire Nairobi ta governor. We nĩwe weranĩire ciĩranĩro. Acarie mũndũ ũrĩa ũngĩmũteithia kũhingia ciĩranĩro, tondũ at the end of the day we nĩwe tũkoria, andũ a Nairobi nĩwe makoria nĩkĩ ũtu haha na haha ũtekire mĩaka ĩyo 5 twakũheire. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.